ithe nä tawathomete mabuku twathometagwo å horo wa tene tene å horo wa tene tene rä u rä å guo rä u kå ringana na å guo kiugo kä u kä roiga rä na å ngä thoma mika ithatå tigå tå gä thoma onake nä arä tie å horo å cio wa rä ithi rä ngwenda kuga nä ngå coka na njuga atä spirit ä rä a ä raoperate gå kå rä whether it is kingship whether it is the church ciothe ciumä te na kå rä a igoka na riu tondu ithuĩ nĩ ithuĩ ũhoro wambĩrĩirie haha nĩ ithuĩ twakorirwo rĩ ta ũrĩa augire Anglican yambĩrĩirie Kabete na no ha Kiambu aya megwĩtwo PCA nao no hau Thogoto in fact Catholic rĩ yakambĩrĩirie haha Riruta kũu kũngĩ nĩ gũtamba na Riruta yarĩ party ya na gũkũ nĩ Colonial macokire kũmĩrenge gĩcoka Nairobi yarĩ mwena wa Kiambu wa Kiambu riu Colonial no maka gwikira boundary mugicoka mwana wake so haha niho andu a macukire haha niho macukire ndikana uri wona ndo ni jona wana kirima ukamba ugathie guita thumu handu hau wa wita nigetha ucoke urutega hau ukitwara gake ukiwikagira marima kana ukihurika handu hau haititwo thumu ri ona ngihana ta wa uhata wothe ta wa weheria ri ndongethira no hoimaga irio leta na ona iganjo na iganjo ndona riu haha ri niho thumu wa andu aria wokire ugitwo ni thumu waitwo haha ri maundu tukinyita githe ndona na ithu tutari na kacha unduire tarora Mount Kenya riu tutari na banda na ithu kacha itu ni yorire twambirire gutu Kiambu ndona tondu riu andu amokire makirega kacha yao makimitania ukristiano. And that is the danger that we found. Now no twaingire thina-ini. To matureheire mitugo yao magitwira mitugo ino ni ukristiano. Koguo ungikinya tao kana urie tao utegutanuka mitanukire aria uguo kana utheke muno wathie na mutaratara ucio ka mutaratara ka ukerwo we no utwike eroda we no utwike mutungatiri vika tondu ni ureka aje tondu uraunda tao riu koguo ri turenda kuga ona maundu maria twina muri tureheirwo ni andu aria uhoro wa gutwika ati riu ni tuingirite maundu ma greed ya besha ino ri story ya ndiraheana hindi ciothe ndiratrapwo na besha kuria ndiratrapwo na besha ona ukuno besha aya manjita kariki ithe mateje ne mekungurira ngari na no urirega ni ndiaregire ngimera atiriri hindi ni umodalita ikara miaka igana itandatu riu ni ri ya mbere itatu oria wa mbere twaingaranire na Kibaki ucio wa mbere ndi yakwa ndininite mweri tono mwaka muhe kuhiterera wingiri nigetha tuge confuse no wonio mutaratara githe ndeguthago riri hiu itanauma irima ni na miri atiri horo ucio murahe ni mwega muno na ndireciria ona ni ukurega ni to ngumera atiri ndikuregera hau ngumera atiriri horo ucio murahe ni mwega muno to ndaigwa ni mwipc ona kungira na ndaigwa kwi maundu mangi tungitethenia na riu tondu ndiguke mucamanio riu nyuma na tha assignment mutikireke thie rutai ndari tuthondeke muthenya tuke tuikare ha thai muthenya mo njira maundu mamo kinyona mundute no riu ri ni magucoka magwite ringi muno wekana muno riu ri nie ndaguthwo ni frame andu ni kura ndora ni megugwita ringi ni matigwikara makikai mundu ritaka ngamera wiro wa mundu ritanga mundu no neketa wa maheta ari wa mahe riu ningi ndirathie miru na ni undu itaregire riu magithie makiona kurega ndaregire mbeca icio nicio mwanganirie magathie gare Serena Hotel magetaga maloya mamandikire marua makia makiu gigoko nigetha nduike impeached ni bara nene twaturari no ni ndaregire na onale America kile mekunyita nakio no mbia aya a Kenya ni manyitaine na America muno manyitanite ni manyitanite na America iria waremerwo kuria uka kuhurirwo Nairobi ona kuria ri ona kuria ri waigwa ndarega mbeca icio ri ndarega kiama kiu ri na ndoiga digwitikira gu support ngiri ngioka gukaita mbeirwo nyambo we urathire kurehe gutuma mbeca citu tawana ni mamerire mamera boda leta wanyu guku ni aturehera thina ni araga kuga ria tureka koguo you have to try to impeach him otherwise we are not going to support you anymore leo kikinya guku wakiirio mwakiu ni ko impeachwo ati ni ndathire guthukia jeopardizing their main source of donation na ne ko safu tamwigire ni todo ni ungirogamirira ngai ri
That's the mistake. Leo ni ministry ya Ngai. Mystery ya Ngai. Ungirugama na Ngai no mwaka alirugama nawe. Kwa ndo na mathondeka ati mucemani umabute na mwamwe twi nao ni moe tu mundu alero wetwa mubuta niwe secretary general kana uri ungi gutuka moderator. Kwa join us. Rugo force gakoro inene. Ni gwakirio mwaki guko. Ni gwakirio mwaki na ni ukwenda ku impeach maundu macio. Haibu kuli nyandikite maundu mamwe tamasha no mundu no ari githoma. Ona tari ndajiriria ministry. So ni kwaria maundu mako. No ndaria maundu macio nigetha nyonie ni riri uri andu maingirite thiini wake. Ndagira ministry ndathire kanitha kule America. Andu aria me America ni kuri makanitha mararegana na macio ma homosexual. Makeyumba kanitha ungi wa Assembly kawa. Uguo. Kau ni ndathire hindu na ndabuto. Ngikira andu acio na ndathire na ni manjite ni ndakimuria thina makitikira ri. Nigetha ndikimendo imire na ndoimire ni undu wa watu ndumwe ni kuga tuthondeke na homosexuality cia America ngikirwo acha ngiuga tuthondeke commission ngirwo hapana we uhoro jo tutikuweka riu makijiria ndakimera na ngithie na kana riri na ka budget Michael urashiria ata kwambira kanitha ngimera kanitha ndambira ona ka budget ke ha riu maria majiria atiriri tondete tone andu kenda nigetha ndikemere uhoro ari anene ngikirwo uhoro waku David ni tugwicira support tukwalia tukwalia mathire makiaria rucini ri ndaroka breakfast ri muthungu magiuka poinani akija David after you grab your breakfast come and sit with me kigedi tuikarania akijira ni tura sympathize muno na situation yaku ile rakunyitire Kenya na turona ni kuregana regana na kiria no riu ri andu maria irari aria nene ri ni maronire ndwe support ni undu wa maundu maya mere na bwanu he andu wonekete na wandikite na wagwe na wandika ukaria negatively about Freemasons. Freemasons nio maturagia makanitha maya. Ucio ni mutu wa mbere. Ungicoka atia mundu uria uramwira guteithia korwo nake ni umuhuraga. You have to withdraw that. Haya. If you withdraw that, to support. Ewe ngehe kaundu wandikitwo gakuti prophet wetagwo Max Mash. Ithuĩ tutikanĩtie na ũhoro wa ũnabii. How can you quote a prophet? Na ithuĩ tũngĩgũsupport atĩa ũgĩsupportaga ũnabii na ithuĩ tũrĩ Reformed Church? Metĩkĩtie kĩ? Metĩkĩtie ũnabii ndũrĩ kuo. Noguo ona mainly nĩguo makanitha magĩte. Nĩguo missionary akĩrehire injiri ĩroiga. Rĩu rĩ ngĩkĩrwo maũndũ macio merĩ. But let me help you. You only write a note you give me and you say wandikire oguo through ignorance. Oboroga